Tariu marauga atiriri uhoro wa njũa hides and skins. Yes, hides and skins ri njũa nicio cituĩkaga leather ya gũthondeka iratu na ibeti na maũndũ macio. Wĩre atiriri hides and skins ni industry ya bilioni ta 300 ni industry irabatara go protectwo. Yes, na nĩ ũndũ ũcio ri ũngĩrora tarĩ manifesto itũ ri ithuĩ tũroiga atiriri tugo promote tanning including vegetable tanning. Ũthambia njũa ri no ũthambie na chemical na no ũthambie na vegetable. So to go promote vegetable tanning, to go promote Kinani Leather Park, to go promote regional abattoirs kana slaughterhouses nigetha tutigirire sector ni ekate ni okira makiria mũguori na already thirikari ya Uhuru ni anjitio guori ni kuga atiriri kai tutangithondekera iratu tuginyagia tugure iratu kuma na nja na ni undu already twarukite riu ni ici cia gukobia ri citiakenyita tutiende bataraitha iri choka 2,000 andu aya mari wabici na neo marire makombe ma bataraitha makiria makombe ma mbembe nikio nginya mututha ici ro magana meri tondu marire mbego cia mbembe makera gukwa arimi mbembe ciume magithi kugira mbembe na gukongo nikio rutha ici gutari mutu ri na goro andu aya ti andu ega makwenda gwikwo muno na no nyende guthaitha mu Laikipia wothe na mu Kenya wothe mundu uramenya ati na bata na bururi wake nikio tuthure Azimio.